Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muriega eroreri a Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ithuĩ timu ya Kĩgoco kanitha-inĩ wa Njetha-inĩ Theophilus Church nĩ turamwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo mweri 4 mweri wa mũgwanja marĩa makambĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ gũthio ũguo nginya ũrĩa Ngai witũ agatũteithia. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo arĩ kũhoera mawĩra ma moko maitũ. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Githire gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Ngomongo Marũrũi na mũgoka inyuothe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina hinya wa Ngai na ndina gikeno kia Ngai ni tondu wa gukwirwo mutharabaini. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV Murata wa Ngai. Na we karibu sana thiini wa tungata-ini iria tuhetwo ni nawe ni Mwathani wa mahoya ma hwaini. Wi muthamaki, wi munene, wi muthini, wi munyinyi o uria utari, wi murathime kwa hinya wa thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Rekei tuhoe nigetha twambĩrĩrie utungata witu. Nitwakwambararia muno we Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ thĩ ya nenda twage thayũ no wanatũhe thayũ. Thĩ ya nenda gũthinĩkania andũ aku Jesu Mũrũ wa Ngai wanatũnyitĩrĩra. Ndaria ũtugi waku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaria wĩhokeku waku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na tondu ni uri tha na ni uri hinya na uhoti we ni we Ngai witũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Ndahoya na niĩ gũtherio na thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Ndatheria athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku twiga twi moko-inĩ maku. We ũrĩithagia andũ arĩa wendete na we ũmenyagĩrĩra andũ arĩa wendete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩambĩrĩria ũtungata witũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Twarana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Twarana na ithuĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa uge na ũnene waku. Tukiambĩrĩria ũtungata ũyũ twĩ moko-inĩ maku. Twĩrirĩirie kũrathimwo nĩwe Ngai witũ na twĩrirĩirie gũtũgĩrio nĩwe we mwene muoyo. Nĩwe tũgũtũgĩria na nĩwe tũkwanĩrĩra mũno tuge wĩ mũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Watinda atĩa kũrĩa watinda? Niĩ ndatinda na thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai.
nĩ njũĩ nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani na nĩ watinda na hinya wa Ngai, na niĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai kũrĩa twatinda na mwarĩ wa ithe witũ Reverend Rachel, nĩ twatinda tũmenyereirwo nĩ Ngai na timu itũ ĩrĩa tuma nayo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu na wĩhokeku wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũraririkana nĩ twarĩ kĩrĩko nawe rĩrĩa njĩrĩgĩte, na tũtanamba gũtũmwo mwethia-inĩ. Nĩ tũtũmagwo mwethia-inĩ, ũkamba kũhurũkio, ũkamba ũkerwo kindĩria, thikĩrĩria, ũkarutwo, ũkarutĩka. Na kũrutwo nĩ Ngai nĩ kwega, kũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ kwega, tondũ nĩ gũtũmaga mũndũ ona omĩrĩrie. Nĩ tũkenetio nĩ Ngai, ta niĩ njuge hakwa nĩ ngenetio nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ atũmĩte ndĩmũmenye ũndũ ũngĩ. Wĩ kugu ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ kũhana atĩa? Wĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kũhana atĩa? Ngai witũ aromũririkana, na Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aromũtoranĩria. Na nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, ngakenio nĩ matua marĩa mũtuĩte, na niĩ ngakenio nĩ matua marĩa nduĩte ma gũtungata na gũtũra tha-inĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kũndũ gũthugundĩtwo ikuũ nyingĩ mũno, no Ngai nĩ arakũhonokeria rũciaro rwaku. Ngai nĩ arakũhonokeria anake aku, Ngai agakũhonokeria airĩtu aku, Ngai agakũhonokeria ciana ciaku, Ngai agakũhonokeria mũthuri, agakũhonokeria mũtumia. Nĩ kũrĩ na ũru wĩkuo rekereirio thĩ nĩ ndaimono, na Saitani rĩu wĩra ũrĩa araruta no kũnũha, kũũraga. No ariũ na aarĩ ithe witũ, arahũkai nĩgetha tũhoe Ngai na tũthaithe Ngai, na tũmenye ti itherũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magongona nĩ maingĩ marĩa marutĩtwo, na mothe mararutwo marongoreirio mũndũ ũrĩa mũthingu, nĩgetha hinya wa kũhoya wage. Andũ nĩ marahũrwo na mĩrimũ mĩũru mũno, ona ta ithuĩ gacĩra kau nĩ tũgereire ga kũhũrwo na mĩnoga ĩtaraerewekana kũrĩa yoima. Ũgokĩra ũkeharĩria, ũkaigua nĩ weharĩria, nĩ wanyua gacai, no waikara thĩ ũkaigua watua gũkĩra nĩ ta mahiga ũigĩrĩirwo nĩ ataki ya kuma kusimu, na twĩtigithũkanĩtie nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Onawe nĩ njũĩ no ũragerera thĩna-inĩ ũcio, ũkaigua tarĩ mĩrigo ũrairio ũgĩkua. Nĩ hĩndĩ wokĩra, wethamba ũthiĩ wĩra, ona ũgacũnga nginya ngari-inĩ, nĩ attack, nĩ andũ a Ngai marahũrwo na mĩnoga. Nĩ magongona marutĩtwo nĩ ndaimono inyitanĩire na arĩa metuaga ariũ na aarĩ ithe witũ, nĩgetha mahote kũhungura kũrĩa marenda kũhungura. No kwa hinya wa Ngai no hoti wa Ngai nĩ tũkũrũgama, na mĩnoga ĩyo Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atwehereirie. Mĩnoga ya Saitani Ngai nĩ atwehereirie. Ndĩna ũira mũingĩ mũno wa andũ kũnogerera, ona ithuĩ no tũgerete handũ hau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arotũtoranĩria ariũ na aarĩ ithe witũ, Ngai arogũtoranĩria, Ngai witũ arokũririkana, Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega. Kwĩ mũthenya ũmwe ndokĩrire na ngĩigua nĩ ngomete wega ũtukũ, na ndokĩra ngĩigua nĩ ngomete wega na ndirĩ handũ njũrĩtwo nĩ toro, na ũgacoka ũgakoraga ihinda nĩ rĩakinya, wanyua gacai ningĩ ũgacoka toro gakoma ningĩ mũthenya mũgima. Ngĩtaũkwo ũcio ti toro wa kawaida, nĩ toro wa kwagithio ũruti wa wĩra, nĩ toro wa mbara ũraikĩria andũ a Ngai. Na rĩrĩa Ngai witũ andeithirie ũndũ ũcio nĩ kwarahũka. Bwana asifiwe sana. Ngĩmenya Saitani nĩ agarũra mũrutĩre wake wa wĩra, tondũ nĩ ũramenyekana njohi-inĩ ndũrĩoneka, nĩ ũramenyekana wagani-inĩ ndũkuonekana,
ukahurwo na minoga miritu muno, ukahurwo na toro taramenya ni wa muthemba uriku. Na tondu kiugo kia Ngai ni kiugite Ngai aheaga toro andu aria endete, ukongererwo murengeti wa daimono. No ni njui Ngai witu ni ahotanite, tondu toro wa Ngai nduri stress na nduri thina. Ngai amurathime muno ariu na arithe witu. Na ni ukomaga nawe ukona toro ucio wa koma ti wa kawaida, ona ukoragia kana wi sawa. Kwi muthenya umwe twambatire na Reverend Githunguri, tugithi Githunguri o undu ndambaki ngari ngima ni ndiraigua ta ingihota kuma haha ona kuria twathiaga, no ngikiringiriria tu kuma ngari ona ndiahotire gwika uria ndathiaga gwika, ni nogire minoga itaramenyeka ni ya muthemba uriku. Bwana asifiwe sana. Na tondu turi o mbara-ini ariu na aria ithe witu, na turi o uru-ini uria turaikirio na uria turahurwo naguo, ni ihinda ria kunyitanirira. Andu othe ni ndona ni ma comment undu ucio, ni ndona ni mwa comment na ni mwanyita uria ndiroiga. Ngai witu atuiguirire tha muno, na ni njui Ngai witu ni mwihokeku. Ona urakoma no gokira ringi uri muhunu kana uhutie ukarigithio riu ukwambiriria nako, ukarigithio riu ukugerera nako. Reke itwara hoke tunyitanirira mundu na uria ungi, tondu ni mbara. Muthenya ucio ndakomire hakuhi mathaa 24 ni ndathaithire Ngai muno ngimwa nie ndiraigua tari nie na ngitaukwo ni mbara uria ihana, tondu ni mbara cie thiini muno. Ni nyamba kugererio kacira-ini kau, ni ndurinago na kubundithio. Ngwiciria ndiri andu aria matanyitaga narua, ndiri andu aria me ciongo iria itanyitaga narua, no nginya wambe wikithie undu ucio practical nigetha uhote kunyita. Ngai witu ni mwihokeku, maundu tangihota kuerewa na ono kaiguaga onogete, ono ko ni kiugo kia Ngai rathoma ukaigua ni unogire, ukaigua ndurenda undu. Ngai witu ni mwihokeku, Mwathani arogocwo. Na ngwiciria ni twataukwo mbara iria riu tugukorwo tukirwa. Wa mbere, magongona manyu ni metikirikite maitho-ini ma Ngai, kwirutira kwanyu ni gwitikirikite maitho-ini ma Ngai, wiheani wanyu ni witikirikite moko-ini ma Ngai, no tungata uyu ni witikirikite moko-ini ma Ngai. Na tugatuika andu a gutungata Ngai uria we, Ngai utaracenjia na Ngai utaragaruruka. Na daimono ti ngenu na itigukena thiini wa ritwa ria Jesu. Ni tugwikara twihokete Mwathani, na ni tugwikara twihokete Ngai muno. Ona kwi hindi kurekererio hindi nditu muno, no horo ucio ni ndirauhoera Ngai muno, tondu ni uhoro wina ruo, na ni kuri andu makorereirwo ni undu ucio. Ni urekora uraria na ndurahuna, ni urakora uranyua na nduranyotoka, ni urakora na ni uraria ukariganirwo kana ni ukurite, ni uranyua ukariganirwo kana ni ukunyuite, na gwatua ni hindi ya guikara uguo gutinda ta wi muhunu no ndurite kindu. Twi mbara-ini nginya cia miri ino itu, twi mbara-ini ingi utangiteithio ni roho wa Ngai tungicitaukwo. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni ekumucenjeria muonere wa maundu, na Ngai amucenjerie narua na Ngai amuhe utauku wa naihenya, nigetha mutaukwo ni tondu wa maundu maria mari kuo. Bwana asifiwe sana. Na nigetha mutaukwo ni mbara iria iri kuo. Iroto cianyu ni ikuiwo mwaga kwimenyerera na mwaga gwitaukwo. Na ni njugire kiroto gikuiwo no kariganirwo ni uria ukorotete, na Ngai ararithia andu ake na njira ya iroto na cioneki, no ugakoraga ni waona kioneki kiega no ni kiaiwo, ni wariganirwo. Bwana asifiwe sana. Na ugakoraga nduraririkana,
no koiraga ni ndotire na ndiraririkana uria ndotire. Menya heithaga rĩaku rĩmwe rĩiyĩtwo nĩ Saitani, heithaga rĩaku rĩmwe rĩiyĩtwo nĩ ndaimono. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwarahũka mũno. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa hihi manaruta wĩra thibitarĩ, ndikiũĩ mũno, no nĩ kũrĩ ndawa ya kũgonia andũ rĩrĩa marekwo operation. Ndawa ĩyo nĩ kũritia ritagia mũndũ, no ndĩrigagĩrĩria ruo. Ũgagĩkwo operation, na gũkĩra ũkagĩra na matorotoro ma ndawa ĩyo ĩgĩgathira mwĩrĩ. Ũguo nĩguo andũ kĩroho-inĩ mahana ta mathecetwo cindano cia kũgonio. Bwana asifiwe sana. Ũguo kanitha arahũkai. Atumia, athuri, anake airĩtu na ciana nyinyi arahũkai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thiri nĩ nyingĩ iria Ngai witũ ekũguũria kũrĩ andũ ake, na kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai witũ egũteithia andũ ake. Bata nĩ kwĩmenya, bata nĩ kwĩigua, bata nĩ gwĩtaũkwo. No njĩra ĩrĩa ingĩhoya mũno nĩ iroto cianyu itikaiywo, nĩ cioneki cianyu itikaiywo. Bwana asifiwe sana. Na mũtikae kũriganĩrwo, tondũ thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩrwo nĩ Ngai mũno mũno na njĩra ya iroto na cioneki. Tũthaithe Ngai laini ĩyo ndĩkaiywo, tondũ no wĩcirie Ngai nĩ gũkira akirĩte, no nĩ laini ciarengeirwo itingĩ-inĩ. Nĩ ũrĩ laini ĩngĩrengerwo gĩtingĩ-inĩ ya thitima, nĩ kuga we ndũrĩhĩte onakĩ. Nĩguo njiguaga makiuga, kana wĩna mbirũ nene. Saitani nĩehĩtĩire mĩciĩ, nĩehĩtĩire ciana nyinyi, nĩehĩtĩire anake anyinyi, nĩehĩtĩire airĩtu anyinyi, ona arĩa mena ciana kana kamwe, twana twĩrĩ, arĩa marethagathaga kũgĩa. Saitani nĩamehĩtĩire. Na nĩndakwĩrĩte ndigano nĩ ĩkũingĩha, ikuũ nĩ ikũingĩha, na ngĩkwĩra tũrũgame mwanya-inĩ. Mbugĩrĩria ĩyo nĩ nyingĩ na nĩ nene. Ndiũĩ kana tũkuga nĩ nyingĩ kana nĩ nene. Mbugĩrĩria ĩyo nĩ nene. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe Ngai witũ arandeithirie, rũirigo rũrĩa rwĩkĩrĩtwo ta mbathi ya njirũ, andũ matikone harĩa mbere. No naguo rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, andũ nĩ ahingũku maitho na nĩ marona kũraihu, na harĩa hinya wa maitho ũkinyĩte nĩ ndamathiĩ metereire. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũgũthaitha Ngai tũtuĩkanie cioho-inĩ ciothe, tondũ rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru nĩ twĩkĩrĩirwo. No thutha wa rũirigo Saitani etereire tumagare. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Ngai witũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Iũragurumũka ũguo watereminio ũgeciria nĩ gũkoma ũtanaigania toro, kana nĩ gũkoma ndĩrakomire rĩtu, wambagĩrĩria gwĩka mathabu ũgakora aca. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũrũgama ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrũgama, na nĩ tũtuĩte matua. Bwana asifiwe sana. Atumia, athuri, arĩa mena teenagers, arahũkai.
arahukai nĩ ti ihinda rĩa kuga mwana waku nĩ mwega, nĩ ihinda rĩa kumuga nĩ mwega tondũ nĩ ũmũhoeire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ũrotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ ũrotũririkana. Nĩ tũĩ mbara nĩ nyingĩ, ũroima mbara-inĩ ĩno nginya no kahũma ũkaingĩra mbara-inĩ ĩno ĩngĩ, ũroima mbara-inĩ ĩno ũkaingĩra mbara-inĩ cikwetereire ta raini, cikwarĩire raini ta kĩrĩa ũguo, ũkiuma haha ũkaingĩra haha nginya ũkahũma, ũkiuma haha ũkaingĩra haha nginya ũkanoga, ũkaigua nĩ ndanoga nĩ maũndũ maya. Ngai witũ arondeithia na amũteithie. Ngwĩciria nĩ mwemenya na nĩ mwataũkwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kũgweta, Saitani nĩ athũkĩtie rĩera. Saitani nĩ athũkĩtie rĩera thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. He kũndũ tũtarakĩra, no ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus Church, athuri na atumia na anake na airĩtu nĩ tũgũkĩra, kana Saitani nĩ ekwenda kana ndekwenda, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ twĩ moko-inĩ maku, we nĩwe tũgũtũra tugaga wĩ Ngai, na nĩwe tũgũtũra twambararagia. Danieli tiwe wanyitĩtwo mĩgwate, Danieli tiwe wanyitĩtwo mĩgwate. Haha ũnyite mũno, nĩ ihoya rĩa Danieli rĩanyitĩtwo mĩgwate. Bwana asifiwe sana. Tondũ we Danieli maandĩko moigaga o thikũ ya mbere ĩrĩa wambĩrĩirie kũhoya, ũguo ndaimono igĩũka gwĩthagathaga na kũnyita mahoya ma Danieli mĩgwate, ihoya rĩake rĩarĩ rĩigue. Bwana asifiwe sana. Nehingĩte thikũ 21. Mahoya ma gwĩkinyĩra ũhonokio-inĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono. No nginya tũtuange. Bwana asifiwe sana. Ndĩraririe na mũtumia ũmwe, ndĩramwĩra ona ihinda nĩ rĩgũkinya tũragia Ngai, ihoya rĩakwa rĩrĩa hoire rũcinĩ nĩ rĩkinyire, kana hihi nĩ rĩnyitĩirwo rĩera-inĩ. Nĩ mũthĩ tũkwaragia, tondũ mũthĩ nĩguo njarĩtie na thimũ mũno. Ihoya rĩrĩa hoete rĩ, nĩ rĩkinyĩte Mwathani, kana onarĩo nĩ rĩrũĩtwo narĩo rĩera-inĩ. Ngai nĩ tũkwenda signs atĩ nĩ tũhotanĩire kũrĩ athamaki a Pasi othe arĩa marũaga na mahoya ma rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo igũrũ nĩ rĩa confirmire ihoya rĩa Danieli na rĩkiuga rĩaiguirwo thikũ ya mbere, ona ithuĩ nĩ tũrabatara confirmation. We need a confirmation. Nĩ tũrenda confirmation, tondũ hau nĩho tũrorokĩra, niho mĩnoga ĩraikĩrio, niho kwĩnogora kũroima, na nĩ kwĩnogora ũgaturwo nĩ mwĩrĩ wothe, ũkarigwo ũkauma mũrwaru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ aratũigua na nĩ aratũthikĩrĩria. Ũtangĩtaũkwo nĩ rĩera, ũtangĩtaũkwo nĩ wetha ũrĩa ĩtariĩ, kwĩ mbara ingĩkũritũhĩra, kwĩ mbara ingĩkũgĩtĩra hinya. Ngai witũ
nĩ arĩ hamwe na ithuĩ ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ atũiguĩte. Mwathani arogocwo. Wĩ harĩa ũrĩ, ndĩrakwĩrire kana ngwĩrire koragwo ũgĩtherithia nginya maĩ marĩa ũranyua rĩu, koragwo ũgĩtherithia nginya harĩa ũrakoma, koragwo ũgĩtherithia nginya mathabuni marĩa ũrahũthĩra ma gwĩthamba na maguta marĩa ũrehaka matherithagie. Ngari ĩyo waingĩra thĩinĩ wayo mĩtherithagie na thakame ya Jesu Kristo na ũkamĩarĩria. Rĩu ihinda nĩ ikinyu ũtaũkwo nĩ kĩrĩa ũrarĩa na nĩ kĩrĩa ũranyua, na ũrakĩrĩra kũ na ũrakĩnyuĩra kũ. Bwana asifiwe sana. Ndũkareke mahoya maku manyitwo mĩgwate rĩera-inĩ nĩ ndaimono. Twarĩtie tũkoiga tũracoka na thutha nĩkĩ ibuku-inĩ rĩa Danieli, tondũ nĩho hingũrĩtie niĩ na nĩho ndĩrenda kũmenya twarĩtie tũkoiga nĩkĩ. Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ ngũthoma na no njae gũtinda ngĩtĩtĩrithia mũno, tondũ andũ mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue, mũndũ wĩna maitho ma kuona nĩ one. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 5, ndona nĩ mũracokia wega. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa thiri cia igũrũ nĩ nguũrie nyingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 5 kwambĩrĩria 1, nĩ twaririe hanini no hĩndĩ twarĩtie mũno ũhoro wa mũthamaki wa mũndũ ũyũ wĩtwo Danieli, na tũkĩaria mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na rĩkĩgĩa na ũritũ mũnene mũno hĩndĩ ĩrĩa twarĩthomaga. No harĩ kĩũria ngũria, nĩ mũnyitaga maũndũ marĩa me bata maandĩko-inĩ maya? Nĩ mwĩigagĩra mũthithũ? Nĩ mwĩigagĩra mũthithũ maũndũ-inĩ maya? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wakorwo nĩ wĩigagĩra mũthithũ rĩ, kĩrĩa ũigĩte ngoro nĩkĩo gĩgũgũtongoria. Gĩetĩkĩrwo nĩ ũkagaya muoyo na ũtũranie na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia, na kĩaregwo thiĩ kwa ngoma. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Mũthamaki Tiberizazaru nĩ arugithĩirie, na nĩ wega gũthoma kahora nĩgetha tũnyite, nĩ arugithĩirie athani 1,000 a bũrũri wake iruga inene, nake agĩkĩnyua ndibei, andũ acio othe 1,000 marĩ ho. Ũyũ nĩ Mũthamaki Belshazaru, na ũkĩmenye pronunciation yakwa ya S na Z, wewe ukamenya mimi ni Mũgĩkũyũ original, sawa sawa. Tolito rĩrĩ Belshazaru nĩ rĩhĩngĩcaga andũ aingĩ. Rĩu we waigua Belshazaru ũkaigua S no ta Z, ndũkae kũmaka. Mwathani arogocwo. Bata nĩ wamenya nĩ Belshazaru na rĩ mũriũ wao. Na gĩthũngũ mwĩtaga atĩa? Arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩa gĩthũngũ. Mũthamaki ũyũ rĩ agĩĩta athani a matũũra 10,000 arĩa marũgamagĩra matũũra, akĩmacokanĩrĩria 1,000, sorry, na akĩnyua ndibei mbere ya andũ acio othe 1,000, na andũ 1,000 rĩ nĩ andũ aingĩ. Gũcokanĩrĩria andũ 1,000 ti ũhoro wa ithako. Agĩcokanĩrĩria andũ aya 1,000
agikinyua ndibei, andu acio othe 1,000 mariho. Na ndibei ĩno manyuaga, meciria-inĩ mao meciragia nĩ gĩkeno, meciria-inĩ mao meciragia nĩ gũtĩĩka, meciria-inĩ mao meciragia nĩ gũkuhĩrĩria mũthamaki ũyũ mũriũ wa Nebukadnezaru. No gũgĩkorwo nĩ mũthiro wao, gũgĩkorwo nĩ mũthiro wa mũthamaki ũyũ, tondũ eciragia nĩ agacĩra. Ũthamaki nĩ wĩciragia nĩ wagacĩra. Andũ makambĩrĩria kwĩhaĩra, na ũthikĩrĩrie, kwĩhaĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mĩena yothe na yumaga rũhuho. Magĩciria rĩu nĩ ihinda rĩa kũrĩha mathirĩ, magĩciria rĩu nĩ ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua, magĩciria rĩu nĩ ihinda rĩa gũikara wega na kwĩhumba. No hagakorwo njĩra ĩrĩa mararĩa nayo na maranyua nayo nĩ yarakaria Ngai. Na yarakaria Ngai hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũthengia thengagia. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũthamaki wetagwo Belshazaru nĩ arugithĩirie athani 1,000 a bũrũri wake iruga inene. No ngĩigua maandĩko makiuga nĩ iruga inene, nĩ iruga inene. Nake iruga-inĩ rĩu na mwĩtĩo-inĩ ũcio wake akĩnyua ndibei, andũ acio othe 1,000 mariho, meyoneire na maitho mũthamaki akĩrĩa na akĩnyua. Nĩ makenaga mena mũthamaki iruga-inĩ, tĩ niĩ ũmũthĩ nĩ ngeithirie mũthamaki, niĩ ũmũthĩ tũkũriganĩtie nake. Ona okire anyenyũrĩra mbembe na thandũrĩra mbembe cia mũtungo, okire anomia kanyama, okire angeithĩtie na nihagi. Ikeno icio nĩcio ikoragwo kuo rĩrĩa mũndũ akoragwo hakuhĩ na mũthamaki. Gĩkeno kĩu nĩ kĩrekererie bũrũri-inĩ, no nĩ gĩa kũninithia bũrũri. Gĩkeno kĩu nĩ kĩrekererie kũrĩ andũ, no nĩ gĩa kũninithia andũ. Gĩkeno kĩu nĩ kĩrekererie kũrĩ athani, no matiretaũkwo na matiramenya nĩ ihinda mekwandĩkĩrwo rũthingo-inĩ mene tekel ufasini. Ũthamaki nĩ wathira. Nĩ ihinda rĩa andũ kwarahũka, andũ mahoe, tũthaithanĩrĩre bũrũri witũ, tũhoere ngoro citũ na meciria maitũ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mekũrĩa-inĩ na kũnyua-inĩ magĩciria nĩ hĩndĩ kwagacĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko makoiga ningĩ Belshazaru ũcio rĩrĩa acamaga ndibei ĩyo, agĩathana akiuga atĩ indo cia thahabu na cia betha iria ciatahirwo nĩ ithe Nebukadnezaru ikĩrutwo hekarũ-inĩ ya Jerusalemu irehwo nĩgetha mũthamaki acinyuĩre we mwene, na ningĩ nĩgetha athani a bũrũri wake na atumia ake ona thuria ciake othe manyue ndibei nacio. Nĩ kũrĩ andũ mareciria kĩgongona kĩa Ngai ta kĩrĩ ũthamaki-inĩ, no twage gwĩtia indo cia thahabu iria ci igongona-inĩ. No anointing ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa kĩgongona tũme misuse. Hinya wa Freemasons nĩ ũkũ-practicewo thĩinĩ wa makanitha-inĩ. Hinya wa Illuminati nĩ ũgũkorwo ũkĩ-practicewo thĩinĩ wa makanitha-inĩ. Tondũ athamaki nĩ mekũingĩra igongona-inĩ na hinya wao, nĩ mekũingĩra igongona-inĩ na level ĩrĩa marĩ na scale ĩrĩa marĩ kwa Freemasons, tondũ mathiaga na mahiga na scales. Tondũ kanitha nĩ ũhingũrĩte mũrango, na nĩ mũrango ũtangĩhota kũhinga. No mũrango ũyũ andũ arĩa maragerera, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũreciria nĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio. Paulo akiuga na andũ arĩa mamũgĩtĩire hinya rũgendo-inĩ nĩ arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio.
Bwana asifiwe sana. Igoro riri riro tuiguirira tha na ritunyitirire tondu uru uri ongiethiririo ni ciama itiganite ciohoi wa daimono tutietoria tutatoraneirio ni Ngai na kanitha ndwitoria utatoraneirio ni Ngai. Uyu muthamaki ni gwathana athanire na nikio ndoigire nitugucoka haha mundu wa kuigua igua wa gwitikie wa kurega rege nitutwaranite na andu meretua ariu na ari aithe witu na tio na ni athinagogi ya daimono na ni mahinguriirwo murango na makaheo ite haria hatugiru muno. Mandiko magatwira thiini wa Danieli ati riria mukona kiria kiri thahu kirugamite haria hatheru mundu uria muhoi Ngai ni amenye aria magakorwo nyumba iguru matikana ikuruke aria magakorwo migunda-ini matikana imeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo niguo Danieli aigite. When you see standing at the holy place abomination that causes desolations, let the leaders understood. Leke andu aria marathoma uhoro na marathoma mabuku mamenye na matauko. Leke andu aria maraigua mugambo mawigwe na maumenye aria megukorwo me nyumba thiini matikoine. No ni tuhingitwo maitho ma kiroho maundu maria turona magikika tondu ni makugoca Mwathani turona tarimo magiriire ariu na ariithe witu ukirai. Bwana asifiwe sana. He rwimbo wainaga na rwimbo ru ni ndirwiciritie muno na he hindi turarwinaga ona mutumia umwe mukuru wi thiini wa bururi wa Amerika. Anake ukirai muituone hau uguo ni waririkana uria wathiaga. Bwana asifiwe sana. Muthamaki niwe wetiri indo cia kigongona ni kwagira kigongona gitio. Umuthi ite cia kigongona ni cikariirwo ni cia maitiganite ciohoi wa daimono. Ite ici ni irakinyirwo Ngai ni atuiguirire tha. Bwana asifiwe sana. Ngai ni aturuirire na Ngai aruirire kanitha. Tareke njokere ringi kamuraini ga keri Danieli 5 na ne mwajitikiririe kana mutiajitikiririe njoke na thutha andu a Ngai ndigakone nie nani ndiretuma. Ningi Belisazaru ucio rire acamaga ndibei iyo agiathana akiuga haho nyite muno indo cia thahabu na cia fedha iria ciatahirwo ni ile Nebukadnezaru ikirutwo hekalu-ini ya Jerusalemu irehwo nigetha muthamaki acinyuire we mwene na kwaja aracinyuira we mwene nao we mwene na ningi nigetha athani a bururi wake na atumia ake ona thuria ciake reke tuge maraya make maheo ite cia guikarira kanitha thuria iheo ite cia mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ona manyue ndibei nacio makiuga irehithio. Timu ya muthamaki igwo wega na nirenda kwigiritania na muthamaki wetagwo Belisazaru no ihinda riake ria guthira ni ikinyu no we ndurataukwo no iguru nirataukwo. Ngai uria twaragia uhoro wake na Ngai uria njaragia uhoro wake ni Ngai uguragia maundu maria mahithe maundu maria marakenia andu timo marakenia Ngai na andu moigaga mugambo wa andu ni mugambo wa Ngai ndutwaranaga ni hakuwi wiki. Mandiko makoiga atiriri thiini wa kamuraini ga gatatu nao magikirehe indo icio cia thahabu o icio ciarutitwo Jerusalemu hekalu-ini ya Ngai nake muthamaki na athani a bururi wake na atumia ake ona thuria ciake itiratigwo
makinyua ndibei nacio. Ona thuria no na itiratigwo. Andu thuria ri ciarĩ wĩra-inĩ wacio wa ũmaraya. Athani aya rĩ marĩ wĩra-inĩ wao wa gwĩtanio na mũnene. Bwana asifiwe sana. Marĩ raini-inĩ ya gwĩtanio na mũthamaki. Marĩ raini-inĩ ya gwĩtanio na ũthamaki ũrĩa warĩ kuo wa Belishazaru. Gwĩciria thuria cianyuaga igĩthirĩkagia mũtumia wa mũthamaki. Ũrĩa no amenya ndangĩgĩtũhe kandi. Tũraheirwo kandi nĩ mwene ithuĩ. Mũthuri ũyũ mũthamaki nĩ witũ ithuothe. Ũguo no nyonaga iruga rĩu rĩarĩ na kĩnyũrũri. Na thuria nĩ ũgwati nĩ ĩgeraga harĩa mũtumia arĩ nĩgetha arie na mũthamaki ndangĩaria. Ĩgagũkinya haha tũmĩthia-inĩ twaciara. Na ĩgakũria nĩkĩ ũretĩĩa nakĩo. Nĩkĩ itoĩ harĩ mũthuri ũyũ. Ũguo kĩnyũrũri kĩarĩ o kuo ariũ na arĩ ithe witũ. Ũru warĩ oho. Bwana asifiwe sana. Thuria nĩ irĩ matharau. To kona cikaraga kũu ciganĩrĩire magũrũ. Iroraga mũtumia wa mũthamaki ũyũ. Kekĩrĩte atĩ ũmũthĩ. Kayehumbire atĩ ũyũ. Ũyũ akoragwo mũtukĩrĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Othe nginya acio maranyũrũria mũciĩ wa Belishazaru makĩnyua ndibei na ikombe cia kĩgongona, makĩagĩra kĩgongona gĩtĩo na njĩra nguhĩ. Kĩgongona gĩtikagĩrwo gĩtĩo nĩ ũthamaki ũrĩa wĩho. Kĩgongona gĩtikagĩrwo gĩtĩo nĩ anene arĩa meho. Kĩgongona gĩtikagĩrwo gĩtĩo nĩ arĩa Ngai ahete ũtongoria. Reke kĩgongona kĩheke gĩtĩo gĩakĩo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ waigua nĩ metĩrio. Nĩ njũĩ moiga atĩ kapasita eko ũmũthĩ. Ũmũthĩ tũkũnyua na cia kanitha. Huyo pastor amechapa. Nĩwona nginya ona ndararia pastor ũcio. Ona nĩ ndibei turanyua na ikombe iria magĩtuaga na gakombe kao special. Nawe kwari ona tũmĩario reke tuge titwandĩke haha no tageria gwĩciria tũmĩario tũrĩa twarĩ kuo. Rĩu nginya nĩ ihinda rĩa kũnyua na indo cia kanitha, gũikarĩra itĩ cia kanitha, gũkinyaga kapeti ya kanitha, nĩ mambĩrĩria kũnyũrũria kĩgongona. Ici rĩu nĩcio hoere, ici nĩ hoere rĩu. Tũkũnyua na ici ndathime. Amen. Tũkũnyua na ici. Ũmũthĩ ona gĩathĩ nĩ ithuĩ tũrehe. Ũmũthĩ twarutĩrwo nginya gĩathĩ gĩa thito. Bwana asifiwe sana. Tageria gwĩciria mĩario ĩrĩa yarĩ ho. Tondũ nĩ ihinda rĩa kũnyũrũria kĩgongona. Nono wahingũra mũrango. Nĩ mũthamaki wathahia wĩra wa Ngai. Nĩ mũthamaki wanyararithia kĩgongona kĩa Ngai. Nginya thuria ciake nĩ cietĩkirio gũikia moko thani-inĩ ya kĩgongona. Cioe gĩkombe cinyuire ndibei nakĩo. Na nĩ wakĩmenya thuria ciaragio ũrĩa ikwenda. Amen. Wa ndũkana makuhĩrĩrio ngondoro wa makuhĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ndũkanende kũigua mĩario yao. Ndigagũthũkie ngoro ũremwo nĩ kũhoya. Ũmũthĩ tũkũnyua na ici ndathime. Ici nĩ ndathime ikombe. Na andũ arĩa ikinyĩte ha. Ici tikĩrĩ ndathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thuria ikĩingĩrio State House. Na no cionaga thuria angĩ na ikona mũthamaki. Na namenya itiĩhumbaga wega. Thuria itiĩhumbaga wega. To itirĩ thoni. Amen. Marĩ kũu na miniskirt gũkũ kwa Belishazaru.
magithii koguo makihuragwo selfie cia ihinda riu hindi yo njuire yacanuragwo guo afuro. Amen. Kigongona gikihinguriirwo, muthamaki akiageire indo cia kigongona gitio, sigitwikire riu cia mundu o wothe. Ngai witu ni mwihokeku, na ungiona maandiko makiuga take nguthomera ringi nigetha unyite. Nao magikirehe indo icio cia dhahabu o icio ciarutitwo Jerusalemu hekalu-ini ya Ngai, nake muthamaki na athani a bururi wake na atumia ake ona thuria ciake makinywa ndibei nacio. Ungina makiuga na thuria ciake ni ruo. Bwana asifiwe sana. Nituratwarana ari na riithe witu na ngwiraga atiriri ati moigaga tukunywa nginya stoko. Ayaya. Na butu ciho igiragia makuo ni fikifiki. Naitwa pikipiki ama fikifiki. Si nimekwambia mimi ni Mkikuyu original. Ya mutone ruhuho muno ekoima mwena omwe. Nduki tugititwo kuria State House. Kana magakioya uba. Ni Belisa Salu. Nduki tugititwo kuria kwina iruga muthamaki kwanja ni ajitire life anyandikire message. Akijira renda kuona thakocio wakwa ku. Uturiko gitwarwo ku. Muthamaki nake akiyurwo ni roho muru. Akiuga indo iria cia kigongona iria ciatahitwo ni baba Nebukadnezar na no muthamaki ndathanaga inamite. Indo iria ciagiritwo koria Jerusalemu ni baba Nebukadnezar iria ciatahirwo cia dhahabu na iria cigitwo nyumba-ini ya Ngai. Ndathana umuthe ta muthamaki ona inyue thuria cia kwa mukunywira indo cia kigongona indo nyamure. Wow. Ikatwa gitika atia. Bwana asifiwe sana. Na makageithania high five. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Wow. We. Toiga indo cia kanitha. Thamaki ni mugi ni mwega. Hii ni twahingirwo indo ici hindi ndaya. Ni twahatiririo muno ni tunitha tutu. Umutheri vituroiga bibi pasta upende uspende. Duria nicio iroiga. Nicio ikunywira ikombe cia kanitha. Amen. Bwana asifiwe sana. Na nicia gorodi. Na thurio menye ti ndogu. Uguo nete gikombe kia gorodi handu ni akinyitie uguo na andu na ninjui no macihakaga rangi guku no macihakaga rangi. Ukona rangi wa redi. Nĩregũthambia wataosha kwani iko nini. Ndakwĩra megũthambia mata maitũ makĩendaga na matekwenda. Amen. Kigongona kĩa Ngai gĩkĩnyararwo ũrĩa kĩnyararĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ na tondũ igũrũ nĩrĩrona na tondũ Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na tondũ Ngai ũyũ nĩ mũiguatha. Ngai arogũthara na atuĩke wa gũthara. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gwĩciria nĩ twanyita ũhoro ũcio no ngĩciria Biudi ndũgatinde ũkĩandĩka haha. We wĩciria ũrĩa thuria ciaragia no ũmenye kanitha nĩ warekererio. Kanitha nĩ wairigũrĩrwo na mũgambo wa muthamaki wĩ hinya. Ona thĩnjĩri Ngai arĩa matahĩtwo arĩa twathomire ũhoro wao na arĩa tũthomete ũhoro wao thĩinĩ wa Jeremia 20 ya Pasuri matiahotire kũgirĩrĩria. Moiga kanitha nĩ kanitha, matiarĩrĩirie kanitha. Ũguo tokona no marĩ gũthanaga high five au na thuria icio. No ũhoro no tũkũwona thĩinĩ wa Jeremia 51. Ariũ na arĩ ithe witũ
na nĩ ũhoro wĩ thĩinĩ mũno na ũhoro mũhithe mũno, no gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa marataũkwo na arĩa maramenya atĩ ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene, noguo nĩguo igũrũ rĩtariĩ. Mwathani arogocwo. Mũthamaki nĩwe wahingũrire mũrango wa kũhũthĩrithia indo cia kĩgongona iria ciatahĩtwo nĩ ithe Nebukadinezaru, akĩnyararithia thahabu ya kĩgongona, akĩnyararithia betha ya kĩgongona, akĩingĩria kĩgongona ũmaraya, akĩingĩria kĩgongona mwĩtĩo, akĩingĩria kĩgongona ũtharia. Timu ya mũthamaki ĩgetĩaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, no mũkuona rũthingo-inĩ, tondũ mwene kwandĩka ndakuĩte, akuĩte na akariũka. Mũriũ nĩwe wakuire na akuire na akĩriũka, no mũkuona rũthingo-inĩ kwandĩkĩtwo mene tekera. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ndanyũrũragio. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ Ngai. Hitho ici ciothe mwahitha no twaciona, ndundu iria ciothe mũthiĩte no tũimenyete, no Ngai tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũtaũkwo nĩ Belisazaru wĩra ũrĩa araruta, mĩkĩre yake ya maũndũ, kĩrĩa arenda. Ngai witũ tũhithũrĩrie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Thuria ikoragwo na maũndũ maingĩ, nĩ ikoragwo na ũhoi wa mĩhianano, nĩ ikoragwo na love potion nĩgetha ciĩgwatĩre mũthuri ũyũ, nĩ ikoragwo na kĩnyũrũri kĩa ũndũ ũrĩa mwega. Thuria yothe nyũrũragio ũndũ ũrĩa mwega. Nĩ ikoragwo na kĩnyũrũri kĩa wĩra wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Thani mekĩragĩra mĩtura ya thakame. Mĩtura ya thakame, ici thani irĩagĩrwo gĩathĩ rĩ, ũmũthĩ tũracitemekĩra mĩtura ĩno ya thakame. Iko na pilipili, kapilipili kwa ubali. No menye atĩrĩrĩ, tondũ andũ nĩ andũ reke ndĩmwĩre, na nĩ gwĩciria ndĩciragia na ndĩmwĩraga ndĩmwĩtĩkĩrie gwĩciria. Ũrĩa wonaga tũkĩoya mũgate tũkaiyũkia na igũrũ rĩ, nyonaga ta moyaga mĩtura ũguo. Ici tikĩamũragwo ũguo. Ona indũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩthengagia mehia ma kĩrĩndĩ, nyonaga ta mekaga ũguo. Ona indũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩthengagia mehia ma kĩrĩndĩ. Tu nĩ kĩnyũrũri gĩkuo na kĩrekereirio nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Na makaina rwĩmbo, makoiga nĩ gũcũkũra kwa hwaĩ-inĩ makĩrĩa na makĩnyua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ihinda nĩ rĩgũkinya, mwene ũthamaki, mwene kũrũĩrĩra kiugo gĩkĩ akĩrũĩrĩre, mwene hinya, mwene ũhoti arũĩrĩre ũthamaki ũyũ, mwene hinya ndaramakio nĩ amaingĩria gĩko kĩgongona-inĩ, ndaramakio nĩ arĩa manyitĩte kĩgongona mĩgwate, aramakio nĩ ngoro yaku ũrĩa ĩtariĩ, ndũkae kũnyitwo mĩgwate. Belisazaru akĩnyita indo cia kĩgongona mĩgwate, agĩcierekeria moko-inĩ ma athani, agĩcierekeria moko-inĩ ma atumia ake, agĩcierekeria moko-inĩ ma thuria ciake. Ngai akĩrakara. Haha kũrakara rĩ, nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai arakara gũtiramakania wĩre bwĩrĩkũ, digiri-inĩ ciaku, ũnene-inĩ waku, mbeca-inĩ ciaku, gũtiramakania wĩũ. Ngai arakario nĩwe gũkweheria, nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kĩnyũrũri gĩkĩ nĩ ngwenda ũkĩone na njĩra ya kĩroho, wone nĩ kĩingĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, nao makĩnyua ndibei magĩkumagia ngai ciao cia thahabu na cia betha na cia gĩcango na cia igera na cia mbaũ na cia mahiga. Manyuire ndibei magĩkumagia ngai ici ciao, makĩnenehagia ngai ĩno yao, makiugaga mũthamaki witũ rotũra tene na tene. Mũthamaki witũ nĩ tũkwendete. Mũthamaki witũ nĩ mũthaka. Gũtiagaga kiugo kĩu. Angalia hiyo suti, angalia hiyo kiatu. Wewe sharpshooter. Makiambararagia ngai ciao cia mĩhianano. Kaĩ ngai ũcio wao
uigagirwo migate na thani ino kaya kiriko umuthi Ngai ucio wao igagirwo gikombe giki gikanyuirwo muthenya wa kiumia ndibei ati ni thakame ya Yesu Kristo kayeko umuthi kinyururi kia uru. Bwana asifiwe sana. Kinyururi kia uru ka Ngai ucio ko umuthi ni ithuĩ tũroi makinyururia Ngai wa Isiraeli makiambararia Ngai wao manyitĩte ikombe cia thahabu cia kĩgongona manyitĩte thani cia thahabu makirĩra spaghetti na mĩtura ya thakame. Bwana asifiwe sana. Menyerera kĩrĩa ũnyitĩte ndũinĩkĩrĩria maĩ marĩa me ngirathi-inĩ gũtagarũranĩtio ũrĩa Ngai arenda kanitha ũikare. Bwana asifiwe sana. Nĩtwaiguanĩra ariũ na arĩa ithe witũ nĩtũratwarana kana nĩ mũkomire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩnjũĩ andũ aingĩ nĩ maranyitana magataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai arotũhe ũgĩ na ũmenyo. Ngai arotũhe ũgĩ na ũmenyo. Makinyua ndibei na tondũ maranyua ndibei marakumia ngai cia mĩhianano. No ndibei ĩno kĩrĩa maranyua nakĩo nĩ gĩkombe kĩamũrĩirwo Ngai mũtũra muoyo. Ngai ndanyũrũragio ari na ithe witũ. Ngai ndanyũrũragio ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai ndanyũrũragio. Bwana asifiwe sana. Ndĩramũinĩire rwĩmbo ndĩmũinĩre rĩngĩ. Hitho ici ciothe mwahitha no ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya, akorwo nĩ hau niĩ ndĩ o mbere, nĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ, tigoi mwarie aria ndeto na tũnua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka, mũkĩaria ũtheru mwaragia na tũnua, mũkĩaria ũthingu mwaragia ta ng'ano. Kende mũcokerere rĩngĩ kĩbungo kĩu kĩa mbere. Hitho ici ciothe mwahitha no ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya, akorwo nĩ hau niĩ ndĩ o mbere, nĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Amen. Tuthome kamũra-inĩ ga gatano. Na thaa oro ĩyo hagĩkĩoneka ciara cia guoko kwa mũndũ ikĩendeka rũthingo-inĩ rwa nyũmba ĩyo ya mũthamaki, o harĩa haringaine na mũtĩ ũrĩa warũgamagia matawa. Nake mũthamaki agĩkĩona njara ĩyo yandĩkaga. Mũthamaki agĩkĩona njara ĩyo yandĩkaga. Oro thaa ĩyo marĩkia kwambararia ngai ciao cia mĩhianano, manyitĩte ikombe cia thahabu cia kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, makinyũrũria Ngai ũrĩa we na makinyũrũria Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Mũthamaki arũthĩrĩirie ũguo akĩona njara yambĩrĩria kwandĩka rũthingo-inĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Hagĩkĩoneka ciara cia guoko, na nĩ guoko kwa mũndũ, ikĩandĩka rũthingo-inĩ rwa nyũmba ĩyo ya mũthamaki. Na ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũritũ, tondũ mũthamaki agĩkĩona njara ĩyo yandĩkaga, nake amĩona ti gũkena akenire, nĩ gũthita athitire gĩthithi. Akĩmenya ũndũ ũyũ ti ũndũ wa kawaida, akĩmenya ũndũ ũyũ ti ũndũ wa mũtugo. Na kwanja maandĩko maroiga ũndũ ũcio wandĩkagwo hakuhĩ na tawa nĩgetha gũtikagĩe mũndũ ũtekuona.
mundu wothe mundu wiku atuike niona haria sawa usuretio na nijoi dhuria no ciaragia uru ati huku kuna malaika sasa ati hata malaika wametutembelea. Bwana asifiwe sana. No ihinda ni ithiru ria kunyururia wira uyu, ihinda ni ithiru ria kunyururia kanitha wa Ngai, ihinda ni ithiru ria kunyururia kigongona kia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ariu na ari ithe witu, ihinda ni ithiru. Athamaki muigue, athani muigue, matura muigue, ihinda ni ithiru ria kunyururia wira wa Ngai, ihinda ni ithiru ria kunyururia uthamaki uria turi thiini waguo. Muthamaki agithita githithi uguo no korwo ari muri wambire kuri yuko na akihura maitho one wega akirora akiona itiratiga kwandika akihura ringi agikora guoko kuu ni guoko kwa mundu na no kurandika. Ino njohi ye maundu maingi akiruthiriria. Bwana asifiwe sana. Ino njohi maundu maingi na ni mundu ekuriwo onaga undu ungi ni dikire ndakiriyo no riu ni ngiiguaga ino ri ino ni hiu yuma hiu muno akona njara no irandika mwathani arogocwo. Ihinda ria kunyururia uthamaki uria turi thiini waguo ni ithiru, ihinda ria kunyururia Ngai wa Isiraeli ni ithiru. Mundu uria muge ni amenye. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri, nake amiona agithita githithi namo meciria make makimunyamaria, meciria makinyamaria muthamaki Belishazaru akainia mutwe agakora njara no irandika, akageria gwiciria, akageria korona kungi akore ti njara irandika, agakora no iwe irandika na ndiratigithiria. Ngai ambiriria kuruta wira ndetigithiria. Ari na ithe witu, Ngai witu ni mwihokeku. Ngai ambiriria kuruta wira wake ndetigithiria. Ngai ambiriria gukuruirira we ndetigithiria. Ngai ambiriria kunduirira ni ndetigithiria kuri thu ciakwa kuma uria munene kinya uria munyinyi. Ngai ambiriria kunduirira ndetigithiria na Ngai uruirire andu aku narua ni manyamarikire muno ati meciria make makimunyamaria. Bwana asifiwe sana. Nacio nyangetho ciake ikigethuka, ona mumaru make makiguthana, akiambiria kuinaina ta mundu wa kibaba na ni muthamaki. Nyangetho ciake ikirekania. Mwanjirire hindi ingi nyangetho niki? Andu ani moi Gikuyu, Ngai amurathime. Akiigua na guku mahindi magamba we akiigua ndayambiriria kururuma akiigua ndaciambiria kwirana we muthamaki we uhoro ukihitana. Ihinda no rigukinya Ngai uyu wegocithie tondu ni Ngai. Ihinda no rigukinya Ngai uyu onekane tondu ni Ngai. Muthamaki muriu meciria make magitukoyana, meciria make makiyurwo ni guoya. Bwana asifiwe sana. Nacio nyangetho ciake ikigethuka, ona mumaru make makiguthana. Andu meranaga ati makaigua ati mwiranaga mukaigua ati njiguire ngirithi ya maru yathira, te njiguire ngirithi ya maru ne yathira. Tugitua kuhuthira miario ya anake makihuthagira ri tukuga ni ngirithi ya maru igika ati igithira. Bwana asifiwe sana. Nogena muthamaki akirwo nyangetho ciake guo ari arume aria me hips aria mathiaga uguo tame gwika ati tame kwenyuka. Bwana na tiria cia gwikira, tiria cia kubandika icio ciari original cia muthamaki no ikirekania. Bwana asifiwe sana.
ikirekania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Meciria make makĩmũnyamaria. Hĩndĩ ĩyo maramũnyamaria, when it is too late. Thuria nĩ inyũrũririe kĩgongona. Athani nĩ matharaũrire kĩgongona. Tondũ nĩ aheanire power. Atumia ake nĩ manyũrũririe kĩgongona. Indo cia kĩgongona nĩ ciagĩirwo kĩene. Kanitha wa Ngai nĩ wagĩirwo kĩene. Rĩu ituĩkĩte itumĩro rĩa ũteti. Na ndĩrakwĩrire matithiaga mĩthigiti gũteta. Mokaga o kanitha-inĩ. Ngai ũroiguĩrĩra kĩgongona gĩaku tha. Matithiaga kũrĩa kwa Hinduism. Matithiaga kwa Buddhism. No kanitha nĩkuo matuĩte itumĩro rĩa gũka kũnyararithia wĩra wa Ngai. Rĩa gũka kũnyararithia indo cia kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai witũ aromũteithia. Na Ngai witũ aromũrũĩrĩra. Meciria ma mũthamaki makĩmũnyamaria. Nacio nyangetho ciake ikĩgethũka. Ona mo maru make makĩgũthana. Ĩno ra imagine maru kũgũthana. Kwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 7. Nake mũthamaki agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ. Nake mũthamaki agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩ aragũri na Kalidei ona arathi a mohoro marehwo moke harĩ we ihenya. We mũndũ mũgore wa Kitui agĩrwo ke ihenya. Mũndũ mũgore wa Gĩthũngũri Gathanjĩ agĩrwo ke ihenya. Mũndũ mũgore wa Eldoret agĩrwo ke ihenya. Rĩu thikũ ici uga wa Kenya ndũrĩ na hinya. Mũndũ mũgore wa Nigeria agĩrwo ke ihenya. Mũndũ mũgore wa Congo agĩrwo ke ihenya. Mũndũ mũgore wa South Africa agĩrwo ke ihenya. Ũrĩa ũriũkagia andũ. Mũndũ mũgore wa kũndũ kũrĩa agĩrwo ke ihenya. Wa Loliondo, guka wa Loliondo agĩrwo ke ihenya. Bwana asifiwe sana. Ndetiri athĩnjĩri Ngai. Tondũ na arĩa marĩ gũkũ thĩinĩ marĩ atahe. Reke tũtue atĩrĩrĩ, Pasuri arĩ iruga-inĩ rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa wonire ũnabii wa Jeremia nĩ wa magegania. Akĩmenya we nĩ ũkũnjĩtĩkia Jeremia, ngũkuohererithia ndungu, ngũhũre. Bwana asifiwe sana. Na ũnyonage gũkũ. No nake mũndũ gwĩtwo Jeremia, ũnabii wake ndamathirire. Twathomire tũkĩigua rũcinĩ rũrũ rũngĩ etire Pasuri atĩa. Magori Misabibu. Kiundu ona ithiro na kĩrĩtũ kĩu nĩ gĩa kũguoyohia. Weri ona ndũrĩtagwo Pasuri. Kiundu kĩu wĩna kĩo nĩ kiundu gĩa kũguoyohia. Eni Ngai amũrathime. Magori Misabibu nĩ kiundu gĩa kũguoyohia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo arĩ haha. Nĩkĩ areta andũ a mĩena yothe na yumaga rũhuho Akalidei. Andũ arĩa oragani arĩa marutaga magongona ma daimono. Aragũri. Bwana asifiwe sana. Magĩtwo na nĩ kwanĩrĩra anĩrĩire. Na nĩ ndĩraimagine akĩona njaro ĩkĩandĩka. Handũ ha gũkaĩra Ngai wa Isiraeli agakaĩra Mũkalidei. Akĩanĩrĩra akiuga inyuĩ, ngĩrĩrai Mũkalidei mũna. Ngĩrĩrai mũndũ mũgo mũna. Hallelujah. Nĩ gũthaka na kĩgongona kĩa Ngai. Mwĩhũgei kĩgongona nĩ gĩkũmũnina athamaki.
na athani aria marathana matũra-inĩ mwĩhũgei kĩgongona nĩ gĩkũmũnina nĩ gĩkũmũgera ngero. Bwana asifiwe sana. Nyangetho cianyu nĩ ikũrekania, maru manyu nĩ mekũregera. Bwana asifiwe sana. Wĩra wa Ngai nĩ ũrĩkũ ũrutwo ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana? Mũndũ wa kũigua wa gũikara ikare. Na thĩnjĩri Ngai arĩa matahĩtwo ta Pasuri mahana metagwo nĩ magarũrĩirwo marĩtwa. Bwana asifiwe sana. Maretwo magori misabibu, iũndũ cia kũguoyohia. Bwana asifiwe sana. Nĩtũiguanĩra ariũ na ithe witũ. Akiuga othe marehwo nginya na heania mohoro magĩtwo moke harĩ we. Andũ magĩthiĩ ihenya, o ũrĩa mathire ihenya kũingĩra kĩgongona-inĩ kuoya indo cia kĩgongona, noguo mathire ihenya gũthiĩ gwĩta hoi mĩhianano. Ũguo mũndũ ũyũ arĩ ndaimono, tondũ meciria make no ma ndaimono, mĩkĩre yake ya maũndũ no ya ndaimono. Bwana asifiwe sana. Akianĩrĩra akiuga atĩ aragũri na Akalidei ona arathia mohoro marehwo moke harĩ we. Nake mũthamaki akĩaria na andũ acio ogĩ a Babuloni akĩmera ũũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩhota gũthoma ndemwa ici na nyonie ũrĩa ingĩtaũrwo nĩekũhumbwo nguo cia rangi wa sambarau na ekĩrwo kĩrengeri gĩa thahabu ngingo na atuo wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũyũ. Eranĩra indo nyingĩ, eranĩra indo nyingĩ mũno. No andũ a Ngai nĩ mũbatiĩ nĩ kũmenya athĩnjĩri Ngai a Pasuri mũnyite na mũigue. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra na nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩtarĩ ya kwamũkĩra. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kuoya na nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩtarĩ ya kuoya. Mũroire hĩndĩ ĩtarĩ ya kuoya, Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Woyaga hĩndĩ ĩtarĩ ya kuoya, wamũkagĩra hĩndĩ ĩtarĩ ya kwamũkĩra, Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Tondũ rĩu no hana kĩũndũ gĩa kũguoyohia, ũhana magori misabibu. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ atũhonokie. Akĩranĩra ciĩranĩro, no ihinda rĩrĩ rĩtiarĩ rĩa Danieli kwamũkĩra. Nĩataũkĩtwo nĩ mahinda na mathaa, nĩakũranaga mahinda na mathaa ũrĩa matariĩ, akĩmenya rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra. Ariũ na ithe witũ, Ngai ndũkareke twamũkĩre mahinda marĩa ndũkareke niĩ nyamũkĩre ihinda rĩrĩa rĩtarĩ rĩa kwamũkĩra. Na nĩngenagĩra Ngai mũno, nĩ hitho iria hithũragia, nĩ ũguũrio ũrĩa heanaga, nĩ hinya ũrĩa heanĩte. Igũrũ rĩrĩ rĩathanaga rĩ, no rĩo rĩgwathana. Na tondũ tũraterefoni Roho Mũtheru wa Ngai, tũraterefoni Roho Mũtheru wa Ngai, rekei tũterefoni Roho Mũtheru wa Ngai, na ithuĩ tũgĩe na gũkirĩrĩria na gweterera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ, ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.